We kĩrĩ na maũndũ makoragwo magĩtũtongoria nĩgetha ithuothe tũgagĩkorwo tũrĩ andũ akenu rĩrĩa tũ thĩinĩ wa ihiko citũ. Koguo mũthĩ nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora, nĩ tũgũthiĩ tũrikarikĩire tũrore atĩrĩrĩ, ona atumia nĩ makoretwo mũno mũno magĩkĩũragwo thĩinĩ wa ihiko, ũgakora mũthuri hihi nĩ athiĩ na oraga mũtumia, acoka eyũrage eruta muoyo. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria maũndũ maya? Na andũ rĩ, makinyaga hau rĩ? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũingĩraga kĩhiko-inĩ gĩake akĩendaga kana agĩciragia mũthenya ũmwe rĩ, nĩ agakĩrwo akĩoya kĩndũ arute mũthuri wake muoyo kana arute hiyo na mũtumia wake muoyo. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ mau. Koguo we wĩ kĩhiko-inĩ gĩaku, ũhikĩte ũkahikania, we wĩ single, we ũrandĩti, tabarĩra ĩno nĩ yaku we kĩũmbe, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa maũndũ maya nĩ kĩrĩkũ. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha na nĩ thĩinĩ wa bũi wa Kĩratha, niĩ manjĩtaga Nonsizi wa Ng'ethe. Na ririkana ũtwĩroragĩra ĩko wĩ thĩinĩ wa TV yaku, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 21182. Ũmũthĩ twĩna ageni a bata mũno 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 makĩria, na ũngĩona ũgĩkĩmoria kĩũria nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmoria. Oho rĩ, mwena wa Facebook nĩ tũkoragwo twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Koguo angĩkorwo nĩ ũreherera TV yaku, ndũkaigua wĩna thĩna, maũndũ thikũ ici nĩ digital. Na wĩ hau nĩ twĩraga gayana na mũndũ ũcio ũngĩ, share, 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 nĩgetha tũgĩetha kĩhonia tũgakorwo tũhonete twĩ rũrĩrĩ rũgima na tũrĩ andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Niĩ na niĩ no ũkĩaranĩrie na niĩ Agnes Nonsizi, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Na tũngĩgĩthiĩ na mbere, ngakũririkania atĩrĩrĩ, nĩ wega ũikare wĩ mũndũ mũtongu, mũndũ wĩna kanyamũ. Na ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩnengeria mũndũ ciringi 100,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Waingĩra thĩinĩ wa paybill yaku, ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, wĩkĩre 570401, 570401, wĩkĩre account name nĩ Jaza, wĩkĩre mbeca ciringi 100, 5704001, ũcoke wĩkĩre account name, wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 100. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, thimũ yaku mĩige hakuhĩ na ũgerie rĩmwe, ũgerie kerĩ, gatatũ, mageria nomo mahota, nĩgetha ngorwo ithaa thĩinĩ wa ithaa rĩ nĩngũkũnengeria ciringi 100,000 mbeca baribari. Na niĩ rĩu tũkĩandandũra ndereti ĩno, ndigũkorwo ngũmĩandandũra ndĩ wika, tondũ niĩ ndahota gũkorwo na ndiũĩ megiĩ kwaria cia kĩhiko mũno, no ndĩkĩrĩ na ageni aitũ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkũ thĩinĩ wa studio, na ngakona me tayarĩ. Mugaga ladies first. Ben, kĩnyambĩrĩria na Which is right. ũguo nyambĩrĩrie na Grace Destiny. Yes. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Ngakena mũno gũkuona. Thengiũ noni. Mwathani wakũmenyereire kumenya. Kabisa kabisa. Wĩ chonjo mũno. Kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ. Geithia mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ĩmwe ya mbere. Nĩ mwega mwĩrori wa Kameme. Ona we nĩ ũĩ gũkũ nĩ tũteithĩkaga. Ndũkaume hau ũrĩ. Thengiũ nĩ gũ tune in. Na wĩte ũcio ũngĩ. Twĩna ndereti njega na nĩ njũĩ nĩ tũkũhonia tondũ Ngai nĩ atũhete ũhoti ũcio. Ti kwega, kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ikuũ nĩ nyingĩ, maũndũ nĩ maingĩ. No tondũ wĩ muoyo rĩ, nĩkĩo twĩ haha tũmenye tũgũtũra tũra atĩa, tũgũikara wega atĩa na tũgũkena atĩa. Bata witũ nĩ gũgũteithia gũikara mũtũrĩre ũyũ na ũhũthũ na wĩ mũkenu makĩria. Koguo ikara hau, ndũgathiĩ handũ ona hanini. Karibu sana. Nĩ ngatho mũno mũno, Grace. Ĩĩ. Now to the man in red and black. Yes. Pastor Ben. Wa mĩgathe. Ũhoro waku? I'm good. Ngũkena gũkuona. Thengiũ mũno. Ĩni. Niĩ na nĩ ndacokia ngatho na mũkĩrĩ hega, nĩ ndĩrona mũtirĩ oru, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ mahinda. Rĩu niĩ na nĩ ti atĩ nĩ mathũkĩire, niĩ nĩ niĩ magĩrĩra mũno na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ĩ, na ngacokeria Ngai ngatho. Na rĩu njugire atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe watũhĩtĩirie no ndekũrio, mũndũ ũrĩa woigire maũndũ mothe megiĩ wendo magekĩragwo mahũa matune, nguo ndune. Mũndũ ũcio nĩ atũhĩngĩcire, but in the real sense, reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩ mwega. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia mũno, mwĩroreri wa Kameme TV. Gũkũ nĩ mũciĩ na ti wega ona hanini ũngĩkorwo ũtarĩ gũkũ, ũngĩkorwo wĩ kũndũ kũngĩ tikuo, gũkũ nĩkuo kũrĩa kwagĩrĩire. Ĩni. Rĩu Grace Destiny tũtiĩrĩgaine. Aca. Na Nonisis nake. Geithĩka. Tũtiĩrĩgaine, no rĩu nĩ ndĩrakĩona mũkĩrĩ ega na nĩ mwagĩra mũno. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ magĩre Amen. arotũma ona niĩ njagĩrĩrwo nĩ mahinda. Amen. Nao athikĩrĩria na eroreri aitũ magĩrĩrwo nĩ mahinda. Amen. Tũkĩaria ciugo iria tũkwaria, reke Ngai akorwo agĩtũtereba, tondũ no tũgerie na twage ciugo, no Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Karibu sana mwĩroreri witũ, na Ngai akũrathime na agwĩke wega hĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, nĩ tondũ wa ihiko. Na kĩhiko nĩ kĩega tondũ kĩambĩrĩirio nĩ Ngai, na kĩhiko nĩ gĩtũragio nĩ Ngai, na still kĩhiko no kĩgĩaga thĩna na gĩkarũra. Maũndũ-inĩ macio mothe no tũkwaria tũgĩterebwo nĩ Nonisis. Nĩ ngatho mũno, Pastor Ben. Asante. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩrori-inĩ wa kĩona ageni aitũ mecemba na nĩ meharĩirie, na nĩ ũkĩona nĩ andũ makoretwo magĩterana na ithuĩ, koguo wanamona gũkũ, koguo ũgakĩmenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkorwo tũkĩaria maũndũ ma gũkorwo magĩkĩhonia ihiko ici. Na tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda ngũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, ũrĩa nĩ thukuru wa kĩrĩu wĩ mwena wa Murang'a town, na wĩ kũndũ kwega gwa gũthomera. Mena library na lab nĩ cia kĩrĩu, na hostel cikĩrĩ o kuo. Ihinda rĩrĩ mena intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate, na nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Ũngĩenda gwĩka diploma in health sciences, ũrabatara grade ya C plain. Nĩgetha wĩke kothi ici ingĩ, ũrabatara grade ya C minus, na nĩgetha wĩke certificate, ũrabatara grade ya D plain. Artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Bithi nĩ hũthũ mũno makĩria, na no ũrĩhage o kahora o kahora, na intake nĩ irathiĩ na mbere, na no waranĩrie nao kũgerera 0711 607 607, kana ũmacerere mwena wa Murang'a mang'ethanĩire na Murang'a University. Gũcokerera namba o rĩngĩ nĩ 0711 607 607, nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra nao. Edinburgh College, Breaking Barriers, mekũrĩa mwena wa Murang'a mang'ethanĩire na Murang'a University, koguo macerere nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩaranĩria nao. Mwĩrori wa Kameme TV, tutige kwaria mũno, tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkĩanjĩrĩria rĩ, nyambĩrĩrie nawe Grace rĩ, nĩ ihiko njega nĩ itũraga kana nĩ kũrĩ kĩhiko kĩega? Ihiko njega ciĩkuo, na kũrĩ matetĩkĩtie ũguo, kũringana ũiguĩte ũhoro ũrĩkũ, ũkoretwo ũkĩona atĩa ona kũu ũrĩ we, akorwo wĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie, kana gĩaku nĩ kĩega. No njuge ũndũ ũmwe. Kĩhiko gĩtiambirio nĩ mũndũ, na gĩtiambirio nĩ caitani, kĩambirio nĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ Ngai anjirie project nĩgetha ĩgathũka completely, atĩ ũndũ ũcio ũthũke na ũthũke biũ. That means angĩkorwo nĩ Ngai wambĩrĩirie ihiko, no nginya akorwo na kĩndũ gĩtagwo matigari. Koguo nĩ kũrĩ ihiko njega, na ihiko nĩ njega, yes. Kwĩragwo marriage works. Nĩ ihiko nĩ irutaga wĩra. Nĩ irutaga wĩra, ĩĩ. Pastor Ben, ona ũgĩkundaga tũmaĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 macangagĩra gũkorwo kwĩna kĩhiko kĩega, hihi ona kĩhiko kĩũru. No mũthĩ tũtikwamba tũrike hau he kĩhiko kĩũru. Hihi nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ makoragwo magĩcangĩra nĩgetha kĩhiko gĩkorwo gĩa kũgacĩra? Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, he ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo erirĩirie na ũndũ ũrĩa akoragwo endete. Na njĩre mũroreri witũ, gũtirĩ mũndũ wanenda kwambĩrĩria kĩhiko gĩkarigĩrĩria kĩrĩ kĩũru. Andũ mendaga kwambĩrĩria ũndũ o wothe ũkarĩkĩrĩra wega. Kĩambĩrĩria gĩa kĩhiko nĩ Ngai. Amen. Ngai nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Adamu mũmũteithia. Ũrĩa wothe gwathire tũtikwenda kũmenya, no ta atĩ nĩ amũmbĩire mũmũteithia. Na thĩna ũrĩa niĩ ngoragwo naguo nĩ atĩ, na in fact nyonaga tarĩ ho thĩna wambĩrĩirie, Adamu arĩkia kũmbĩrwo mũteithia wake na akĩreherwo, areherwo mũndũ ũcio oigire ici nĩ nyama, na gũtirĩ mũndũ wathiĩte kũmũtwara kĩrathi gĩa kũmũruta nyama nĩ ndũ. Akiuga maya nĩ mahĩndĩ makwa, na gũtirĩ mũndũ wamũrutaga atĩ mahĩndĩ nĩ kĩĩ. Agĩcoka oima hau, ona ndoigire nĩ wega aheo mũtumia. Ndaigire nĩ wega, no kuga oigire ici nĩ nyama ciakwa, maya nĩ mahĩndĩ makwa, na mũndũ agĩkenera na agĩtigwo na mũndũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga kĩhiko, kana rĩrĩa ambagĩrĩria kĩhiko, ombagĩrĩria nĩgetha magĩe na ngwatanĩro, tondũ Adamu gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro ũcio rĩ, tũiguaga gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo, na indo iria ciothe ciarĩ kuo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩamũkenetie ta ũrĩa akenirio nĩ mũndũ ũcio, tondũ oigire nĩ ndombĩrwo. Ngai oigire atĩrĩ, ndamũmbĩra mũteithia maganĩrĩirwo nake. Ũguo o mũndũ ombagĩrwo mũteithia wake ũrĩa mangĩaganĩrĩrwo nake. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa rĩngĩ ũmbĩirwo ũkorwo tiwe waguthũkĩire nĩ ũndũ wa maitho maku, tondũ no ũrore na nja wage gweterera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguithĩka wega na mũndũ ũyũ. Na mũndũ ũyũ nĩ tũgũtwarana nake. Na in fact he maũndũ ũbatiĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ngwatanĩro-inĩ, mũtarĩ mũrakinya atĩ nĩ mũrahikania. Ngoro cianyu itanahocana na itanaingĩrana, mũtanakinyĩrwo gwĩka maũndũ maingĩ. Haha kwaganĩrĩrwo. Haha kwaganĩrĩrwo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ twaganĩrĩirwo nake kana tũgathiĩ nake atuĩke cubua thĩinĩ wa mũtũrĩre. No mũhaka ũgeciria na ndũkanahenio nĩ mũndũ. In fact, Ihiko iria ciothe cianaumĩrĩra marigĩrĩrio igakorwo ciĩna thĩna na mbara. Ndakwĩra na maoma kĩambĩrĩria-inĩ harĩa mambagĩrĩria nĩ hakoragwo na kaũndũ karakuonia hena gathĩna. Gatithio. Gatithio. Ĩ hena gatithio. No kuona na mundu ũyũ ti ta ararĩkia rethi. No ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩyũmĩrĩria. Nĩ ngũmũthondeka. Nĩ ngũmũthondeka. Nĩ ngwĩthondekera. Reke ngwĩre, ndũngĩhota gũthondeka mũndũ wĩna magego 32. Aca. Ndũngĩhota gũthondeka mũndũ ũtuĩte matua ma gwĩka ũrĩa areka. Exactly. Tondũ ndende gũkwĩra na maoma ona arĩa manakinyĩrwo nĩ kũraga ti hĩndĩ ĩyo oraga, nĩ gĩko tuonaga oragire tene ngoro-inĩ yake. Rĩu wathikĩrĩria na mũtũrĩre wake akaũtua atĩ mũndũ ũyũ niĩ tũtikarĩkanĩrĩria nake. Na niĩ he ũndũ njĩraga andũ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo ngerenwa ya gũkuĩra kĩhiko-inĩ. Aca. Nĩ ma. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, in fact thĩinĩ wa marriage certificate iria tũheanaga thĩinĩ wa ihiko kanitha-inĩ, na rĩu ndĩraria niĩ ndĩ ta mũhunjia, rĩu njuge wega, rĩu ndinaria ta mũtaarani, ndĩraria ta mũhunjia. Certificate ĩyo nĩ ĩkoragwo na handũ ha kũnyitithania na ha gũtigithũkania andũ, tondũ rũtingĩgĩtĩkĩria mũndũ akuire kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ. Nĩ ũrimũ, nĩ ũrimũ ũgĩkuira kĩhiko-inĩ atĩ tondũ nĩ mwanyitithanirio na mũndũ nĩ arakwĩrĩra gĩkuũ. Ndakwĩrĩre muoyo na akwĩrĩre ngari na nyũmba, wone kana mũtigũtũrania nake. Akwĩrĩre gĩkuũ ũcoke weterere onawe ũkĩrĩ na thĩna na gũkũ rũgongo. Na nĩ thĩna mũnene. Na nĩ thĩna mũnene, tiga thĩna kanini, yes. Tondũ ũrĩa gũthiaga rĩ, ũyũ mũragani rĩ, na ũyũ mũragwo rĩ, hena thĩna mũnene. Tugire tũkwambĩrĩria na kũrĩa ihiko ithũkagia ta kĩrĩa gĩtũragia kĩhiko. Na ũndũ ũmwe ũrĩa ngwenda kuga haha, na nĩ ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku, kĩndũ kĩa mbere kendore mwĩroreri. Mũrore wega. Inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, reke aciume ũguo onakorwo mũtirĩ mũkũiguĩra. Ndũkũigua. Mwĩroreri wa Kameme TV, gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũtũma andũ matũranie mũno kĩhiko-inĩ na thayũ nĩ gũkorwo we wĩna mũtũrĩre waku na niĩ wakwa. No twakĩhikania. Nĩguo ndĩroiga ndamina atĩrĩrĩ, niĩ no ndũre ũtarĩ ho nawe no ũtũre itarĩ ho. He kiugo kiugagwo nĩ mũno nĩ andũ aya mbeũ njĩthĩ atĩ "I can't do without you", ndingĩhota ũtarĩ ho, ndingĩtũra ũtarĩ ho. We ũrerwo ũguo rĩ, ũgakena, ũgeciria atĩrĩrĩ, thĩ ĩno yothe we nowe wa bata, na nĩwe nĩguo arakwĩra na nĩguo aramina. Na to mahĩtia nĩ maumĩraga ihiko-inĩ rĩ, hangĩgakinya handũ aigue ngoro yake yathingithũka, mũtũrĩre wake aũhocirie harĩ we igana kwa igana, that means ndarĩ na maica mangĩ kũhĩtũka we, kũrũga we. Nĩ kuonania hangiumĩra gathingithingi, arora nja ndarona nja, arona maica mathirire nyũmba ĩyo yanyu mũrĩ inyuerĩ hau mũikaranagia. Nĩkĩo mũndũ oyaga kahiũ agatheca ũyũ na agetheca, tondũ maica nĩ mathira. No angĩkorwo nĩ ndĩ maica makwa beyond we, na we nĩ ũrĩ maku beyond niĩ, nĩho tũroraga tũkerana twĩtĩkanĩrie kwaga gwĩtĩkanĩria, agree to disagree. Thiĩ njĩra yaku na niĩ yakwa, tondũ nĩ ndĩ njĩra yakwa na we nĩ ũrĩ njĩra yaku. Nĩ gũikara ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, itanacemania nawe nĩ ndarĩ na maica nawe nĩ warĩ namo. Tiga kũhana ta gwakuire gũkũ gwathirire, tuoka twanjia mũtũrĩre ta hĩndĩ twacemania, ta hĩndĩ tuoka thĩ ĩno twĩ hamwe. Kĩu nĩkĩo kĩratũma andũ moragane, tondũ ũrakira ũkaga ũndũ ũngĩ beyond haha mũrĩ. No korwo no ũkire ũririkane atĩrĩrĩ, ndĩna maica mangĩ ingĩtũra hatarĩ nawe, nĩ mũgũikarania na thayũ, na mokorwo no nginya mũtigane, mũgũtigana na thayũ hatarĩ gĩkuũ. O tũrĩ ho rĩ, kĩrĩkanĩro nokĩo gĩtwĩraga kana hihi nĩ kũ misinterpret, tondũ mũthuri nĩ agatiga nyina na ithe manyitithanio tũtuĩke kĩndũ Kĩndũ kĩmwe. kĩmwe, yes. Ehe. Tokorwo hihi aya marakĩona ta itarĩ na mũtũrĩre ũngĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ nda maybe nĩ kũ misinterpret, twatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, niĩ ndirĩ na maica Ona mangĩ. hatirĩ handũ marũmagĩrĩra Bibilia, nĩ mũrimũ, reke ndĩwĩte ũguo. Nĩ mũrimũ psychological. Niĩ ngakorwo atĩrĩrĩ, na hau nĩ ndarĩtie hĩndĩ ĩngĩ ndĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ, mũkũrĩre waku ta mwana nĩ ũgatũma ũikare either wega kĩhiko-inĩ kana wage gũikara wega, nĩ ũgatũma ũrĩkie wega kana wage kũrĩkia wega. Nĩkĩ? Angĩkorwo ndakũrire itarĩ ndona wendo, ngoro yakwa ĩtũire ĩnyoteire na ĩhũtĩire wendo, ndacemania na mũndũ wanyenda kana njĩra nĩ anyendete, ndetha wendo wothe wa mũciari wa mwana witũ, ndaũcaria wothe thĩinĩ wa mũndũ ũmwe, ndĩkamaga mũndũ ũcio gũkĩra kĩrĩa angĩruta as far as wendo is Is concerned. concerned. Tondũ wendo ũcio arahe rĩ, nĩ wa mũthuri, ndangĩtuĩka baba, ndangĩtuĩka mami, ndangĩtuĩka mũrũ wa maitũ. No niĩ ndĩracaria wendo wa andũ acio othe, ndagire. Koguo ng'aragu ici cia wendo nĩcio irarehe maũndũ macio. Ũgakora andũ rĩ, tarĩu hena, ũgakora hena couple yoragana na andũ acio mena indo, mwarora mũkorania atĩrĩrĩ, mũtingĩrakĩgayanire ona na gatagatĩ na mũndũ nĩ angĩatũra wega. Mũndũ athiĩ maica make. Ti mbeca ona ti ciana. Nĩ ngoro ciao cirarĩ hũtu na ikaga mũtũrĩre, mwĩhoko, ĩtagwo mwĩhoko wa mũtũrĩre beyond haha. Nĩkĩo mũgwĩka ciĩko ta icio. Koguo mũrere rĩrĩa tũrarera ciana citũ, nĩ irakũra ciĩna emptiness nene mũno, na kwaga ihoro rĩu rĩ ngoro-inĩ nĩrĩo rĩratũma mũndũ ekore agĩka maũndũ mahana ma mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega, tondũ athũkire na thĩiniĩ tene. Nĩ matunda maraumĩra ma mũtĩ wahandirwo wana-inĩ, mwana ũcio agĩkũra. Pastor Ben, na tukiaria mwagwetiguo nĩ ndona tũracoka he mũthingi. Tũracoka he mũthingi wa rĩrĩ, mũthingi wa kĩhiko gĩaku rĩ nĩ ũrĩkũ? Kana foundation ya kĩhiko gĩaku rĩ nĩ kĩrĩkũ? No gũkorwo hihi kĩhiko ici, maũndũ maya tũrona ihiko-inĩ, ona kĩhiko kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩhiko kĩrĩa kĩrathiĩ gĩgathũka rĩ, hahota gũkorwo thĩna kana mawega nĩ mũthingi. Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩwona, na nĩ njĩraga andũ atĩ matukũ-inĩ meho marĩ ho ma gatene rĩ, ndwaiguaga maũndũ ma njũragano na maũndũ maya makoretwo kuo ma ndigano cia naihenya, tondũ andũ acio nĩ makoragwo na mũthingi warĩ mũrũmu mũno, na mũirĩtu nĩ akoragwo arutĩtwo mĩtugo na mĩikarĩre ya ũirĩtu, agatũra e thingi, na onokorwo gũtiarĩ na ndini ya ũkristiano, nĩ kwarĩ na mataro marĩa mataragwo ribaruni. Rĩu thaa ici ona mangĩtũmwo kũu atĩ matarwo rĩ, kwĩna thĩna, unless cũcũ wanyu ũrĩa we atangĩgũtara we. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthingi wa mũndũ nĩ ũrĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwanake gakinywo nĩ gũtiga baba wao, na mũirĩtu nake atige nyina, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩgetha mathi magatuĩke kĩndũ kĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hena wĩra ũrabatara gũkorwo ũrutĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwenda kũhanda mĩtĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwenda kũhanda kabici rĩ, he kĩndũ gĩtagwo tuta na kana nathari. Nĩ ambagĩrĩria kũharĩrĩrio wega mũno na tĩri ũcio, nginya in fact mũndũ ũrĩa ũĩ ũrĩmi wega nĩ wethagĩrwo andũ arĩa mathimaga tĩri, makaũthima nĩgetha ndakae gũthondeka na arute wĩra mũnene, finally ũgatuĩka wa hathara. Ũguo noguo thĩinĩ wa kĩhiko, mũndũ ũyũ mũikarĩre wake rĩ, aikaraga atĩa na arerirwo atĩa? Mind you, nĩ kũrĩ anake agima no nĩ ciana, tondũ mũikarĩre ũrĩa aikaraga kwao, ndaikaraga ta mũndũ wakinyirie mĩaka ya kwĩyatha, aikaraga arĩ o mwana. Rĩu we ũrona mũndũ mũgima no nĩ mwana ekĩrĩte nguo cia andũ agima. Rĩu rĩrĩa arĩũka nyũmba, we ũrĩkorwo ũkĩdeal na mwana. Mwana. Nĩwathikĩrĩria, nake mũirĩtu ũngĩ still no akorwo ena wana o ta ũcio. Ũrona mũirĩtu mũgima na mũirĩtu mũthomu, no ũrathiĩ wega, na ũraria gĩthũngũ gĩothe gĩgathira, no thĩinĩ wake nĩ mwana. Inside that person, thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa we tiga gĩkĩ tũrona physically. He mũndũ ũrĩa we, na mũndũ ũcio ũrĩa we rĩ, nĩwe wagĩrĩire nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aikarĩte wega, mũndũ ũyũ nĩ akinyũkĩtie makinya mega, nĩgetha mũndũ ũcio mũtũrĩre ũrĩa ekwambĩrĩria rĩ, mũtũrĩre ũcio nĩ ũgũthiĩ wega. Na njugĩte ũguo, Counselor Destiny aroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwenda gũtũra mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ. Andũ acio igua makiuga atĩ, "I cannot live without you," atĩ ndingĩtũra tũtarĩ nawe, nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ta gũtarĩ na andũ angĩ. Kana Na in ũndũ ũngĩ. fact, na kana ũndũ ũngĩ, na andũ acio nĩo wonaga still angĩtigwo bado ndarĩ na mũtũrĩre, ũkona nĩ aruta muoyo. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩega no gĩtũraga bado. Nĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ũhiki, nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũirĩtu mwĩna mwanake tũramũnyitithania ũhiki rĩ, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, we ndũrĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu wathiĩ gũtuo mũtumia nĩ mũndũrũme ũyũ. Nake mwanake ndakoragwo e mũthuri, akoragwo e mwanake athiĩ gũtuo mũthuri nĩ mũirĩtu ũyũ. So inyuĩ there is a process of making nigetha ũhoro ũcio ũrĩkinyanĩra wega na nigetha mũtũre. No nĩ ũgwati mũnene mũno ũkĩrirĩria mũciĩ wene na thĩinĩ waku, nginya meciria-inĩ maku rĩ, ona ndũrĩ wacemania na mũndũ ta counselor ta Destiny kana Pastor Ben wa mĩgate, ona kana rĩngĩ ũgathikĩrĩria ciugo ta ici tũraria, nigetha igũteithie kũgĩa na mũthingi wa mũtũrĩre. Na in fact mũtũrĩre ti witũ, nĩ waku, na ti ithuĩ tũgũkua, nĩwe. Ũguo nĩ harabatara wĩcirie mũno. Niĩ nĩ njĩraga Ngai, niĩ ndingĩkua nĩ mũndũ ndige andũ makĩrĩa, never. Gĩtoero gĩa thĩ no gĩcama. Never. Na korwo thĩ nĩ njũru, no ũnjĩre kĩrĩa gĩatũmaga Jesu oige atĩrĩrĩ, "Mwathani, gĩkombe gĩkĩ korwo wahota ũnjehererie," na nĩ amenyaga okire gũkua acoke athiĩ nĩgetha atũhonokie. Na Thĩ kũrĩa ti arathiĩ kũũru. nĩoĩ nĩ kwega Na gũkĩra kũrĩa arathiĩ gũkũ. nĩoĩ nĩ kwega. Thĩ ti kũũru, ĩndĩ nĩ andũ mamĩthũkagia. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere o wega, twĩna Pastor Ben wa Mĩgate na Grace Destiny, na tũraria ciĩgiĩ kĩhiko, tondũ Ihiko citũ nĩ igũmĩirwo na maũndũ, nĩ maũndũ maritũ mũno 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 mũno. No ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia rĩ, ihiko ti cia tene. Ici nĩ tũrona ndigano nyingĩ mũno, na tukona ona maũndũ andũ maratigana na njĩra njũru mũno mũno mũno, ũgatuĩka nginya andũ nĩ mareruta muoyo na ũgakĩruta nginya partner waku muoyo, kana mũtumia waku kana mũthuri waku. Na tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? Na nĩ tũrakĩrĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, harĩa mũthingi wa we kũnyitana na mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mwathondekire mũthingi wanyu atĩa? Nĩ mwambire ona gũgĩthiĩ gũkĩona ona mũndũ hihi ta marriage counselor, nĩgetha akĩmwarĩrie, mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma gũtikĩrĩ kĩhiko gĩkoragwo ta kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, no maya nĩmo maũndũ marĩa mũgũkorana namo na mũgũkorwo mũgĩikara ũguo. Ndũkanyegenyũre mũtambo, twĩ nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra ti ĩngĩ, nĩ yarĩ kĩratha. Na tũgĩthiĩ na mbere, niĩ nyenda gũikara wĩ mũndũ wĩna kanyamũ, mũndũ wĩna cekeri nĩ mũndũ mwega, athiaga akĩhũraga njimairo na gũkũ bara akĩthekagia andũ. Na kĩhumo araugire ũrugarĩ wa mbeca nĩ mwega mũno, na no hote gũkũnengeria kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Ririkana nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Paybill nĩ 5700401. Waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũgacoka ũgekĩra account name nĩ Jaza, ũgacoka ũgekĩra ciringi 100, 570 4001, ũgekĩra na ũgekĩra ciringi 100, account name ĩ Jaza, na ũgaikara hakuhĩ na thimũ yaku tũgĩgĩthiĩ na mbere kwaranĩria nawe. Mwĩroreri wa Kameme TV, ririkana nĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Facebook, na nĩ tũkĩendaga ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ. Share, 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 tondũ kwanja ũhoro ũyũ tũraria thaa ici nĩ mwega mũno. Na ngwĩrire, tiga we ũhikanĩtie kana ũhikĩte, ona we wĩ single, ona we ũrandĩti thaa ici, ona hota gũkorwo ona we nĩ mũtiganĩte na mũndũ na nĩ ũrabatara kũigua maũndũ maya, wahota kũigua ũndũ ũgũteithie ũrore hihi rĩ kĩhiko gĩakwa gĩathire ũũ no ũũ no ũũ, na Ngai kwĩra ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũgĩikare tũrĩ andũ a kũhona. Na ngakũmenyithia Ginland Housing Development Company rĩu nĩ mahingũrĩte Kamakis Phase 4, na ici nĩ broti cia hakuhĩ na Kamakis, itũra rĩtagwo Gĩkumari. Ũraingĩrĩra harĩa kona gũthiĩ broti-inĩ ici na ing'ethanĩire na harĩa harakwo Northland City. Ũrarĩrio na thogora wa thĩ mũno, kuma ciringi 190,000 kaci, na ũkanĩha ciringi 230,000 warĩha na njĩra ya kahora kahora kana ya installments. Ũrarĩha deposit ya ciringi 75,000, 75,000, icio ingĩ ũkarĩha o na mĩeri 6. Na kuo mwena wa Limuru Mũtarakwa kwĩna broti cia 50 by 100, kilomita 8 tu kuma Limuru town, na thogora nĩ ciringi 450,000 ma 50 kũrĩa, na marakũhe mweke wa kũrĩha kashi kana ũkarĩha na installments. Nĩ manyitanĩire na Equity, magakũhe mũbango wa kũrĩhaga kuma ciringi 8 o mweri na balance ũkarĩha na kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 3. Ũngĩenda kwaranĩria nao nĩ 0742819000 kana 0800720819. Wabici ciĩ mwena wa Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana, room 408, kana Gĩthũrai ya 44, igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building. Na no ũmahũrĩre thimũ na ũmacerere kũu nĩgetha mũkĩaranĩrie nao nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na mũgũnda waku. Mwĩroreri wa Kameme TV, reke tũthiĩ na mbere na gũtwana na ndereti ĩno, na ngĩũka kũrĩ we, Councillor Grace, yeah? Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID nĩ tũronire andũ rĩu nĩ magĩikarania mũciĩ, tondũ nĩ rũcinĩ umaga ũgathiĩ maku na niĩ tũgacemania hwaĩ-inĩ. Tũgakoma. Mathaa 2 ngakũria watindĩte wĩra-inĩ, ndatinda wega, ngahũra smile, tũgekora tũreka tũgakoma. No rĩu nĩ twaikara maĩ mweri ũmwe nyũmba, mĩeri 2, mĩeri 3, ndanjia kũmenya mũndũ ũyũ nũ akoragwo atindĩkĩtwo nĩ maũndũ marĩkũ. Na tũrona ihiko ciatuĩka cia kũinainio na njĩra nditũ Mũno. mũno, andũ mahũrwo mbara, athuri na atumia, na nginya rĩu nĩ tũrona andũ maroragana. Twakinyire haha rĩ, Grace? Ah, wa mbere nĩ ũndũ wa ũguo Pastor Ben auga, ithomo cia ihiko ititũraga. Koguo rĩ, gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩhana atĩrĩrĩ, ũheagwo certificate ũtanathoma, ti ta cukuru ici ingĩ. Koguo wĩingĩraga ũthomaga nĩ tondũ wĩragwo you are learning on the job. Hena mĩciĩ mĩingĩ mũno ya single parents, nyambe ndutie hau. Koguo rĩ, mwana ũrereirwo mũciĩ ũtarĩ na aciari rĩ, ndonire kĩhiko, ũguo araingĩra kũguess. Number two, ona mũciĩ ũrĩa wĩna mũthuri na mũtumia mahikanĩtie na nĩkuo ciana irakũrĩra rĩ, nĩ hinya ũkore mũciari aikaire thĩ na mwana wake kũmwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko. Nĩ hinya, tondũ onake aingĩ 3/4 ya arĩa mahikanĩtie na mahikĩte matikenagĩra ihiko ciao. Koguo message ĩrĩa angĩhe mwana, akorwo no nginya arie ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, ekũmwĩra nĩ gĩakĩ kĩhiko. Kwanja atumia meraga airĩtu, thoma wĩgĩre wĩra waku, nĩ mĩciĩ ya andũ, nĩ athuri anakũ. Ona mũthuri nĩ ekũkũhe ũkora mũthuri mũgima aikairie mwarĩ thĩ akĩmũria nĩ mũciĩ wa andũ, na nĩ wega ndangĩenda gũtigana na mũtumia wake, no nĩ ahanda mbegũ. Koguo rĩ, mĩciĩ mĩingĩ andũ matiũĩ nĩkĩ mekaga hamwe. Haiya. Yes, nĩ gwĩkora mekorire maikarania magĩtindĩkwo nĩ community. Ũngĩ akĩona mĩaka nĩ yathira, ũngĩ agĩcia nĩenda kũgĩa ciana, ndekũgĩa ciana e kwao, ũngĩ agĩkora nĩ maigua ndĩrenda mũndũ ũngĩ mũrugagĩra irio. Andũ mahikanĩtie na njĩra ngwendere kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mahikanĩtie for the wrong reasons, na itũmi iria itagĩrĩire. Kũingĩra kĩhiko ũkĩmenyaga twaka hamwe gũthondeka mĩtũrĩre itũ, tũkũranie hamwe, nĩ kuonania nĩ ndĩramenya ndoka ngũteithie nawe ũndeithie, nĩ kuonania nĩ ndĩramenya ndoka twĩkĩrane meciria, tũtindĩke mũtũrĩre hamwe. No maita maingĩ ihiko cirambĩrĩria na wĩyendi. Ngoragwo njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, nayo nĩyo ma atĩ ingĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩgetha ndeithĩke, ndikarora ũrĩa we ũrambatara, ndĩroraga ũrĩa niĩ ndĩragũbatara. Koguo ndaikaraga ngĩndimandaga, ndũnanjĩkĩra, ndũnanjarĩria, ndũnahe gĩkĩ, ndũrahe gĩkĩ. Koguo niĩ nĩ niĩ ndĩrecarĩria. Nĩ tũngĩcemania andũ erĩ, mũndũ aracaria, we ũreyethera na niĩ ngeyethera, na kabakũri-inĩ kamwe gaka nĩko tũratahia, gathira tũgeka atĩa? Niĩ ngauga nĩ worutire makĩria, na we uge nĩ ndutire makĩria. Twanjia gũcokanĩria tũkarigia ha hau nĩho thĩna wothe ũrokĩra. Hĩndĩ ĩrĩa COVID yagũthire bũrũri ũyũ, andũ macokirio nyũmba mateharĩirie. O, tũtiarĩ ready, tũtionete. Yehĩ, andũ makorire prrrr, ndani na mĩrango ĩkĩhingwo nĩ COVID. Mũkarorana, mũthuri akainũka thaa 1, kwanja yambire na curfew ya thaa 1, amenyete kũingĩra thaa icio. Thaa 5. Ithaa rĩmwe nginya thaa 5 nĩ stress, tondũ oĩ mũtirĩ mũkwĩrana atĩa. Mũtumia nake nĩ amenyerie ndainũkagĩrwo tene, koguo nĩ akorwo ebangĩte mathaa macio ekaga atĩ etereire mũthuri ainũke, nĩ enoragĩra movie fulani. Mũthuri agoka akoya agekĩra CNN kana agekĩra Kameme kana agekĩra kũrĩa kũngĩ. Mũtumia akarigwo, na niĩ movie ciakwa ndikuona, akarakara, iromo ikagucũka, mũgaburanĩra. Ĩtagwo negative energy, ĩkanjia kũhiũhania kũu nyũmba ĩyo. Andũ aya maroragana thaa ici moraganire tene, ti thaa ici ũnogete. No warora biũ na hau nĩho ndĩrenda kwarĩrĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha njoe kahiũ ngũthecange, nĩ kuonania ndĩkĩtie nawe ngathira. Nĩ atĩa ũhũthũ? Nĩ kũhiũkĩra mũcinga njoe ngũrathe, kana njoe kahiũ ngũthece, kana nĩ kũhingũra mũrango nyume thiĩ? Nĩkĩ kĩragiria hũthĩrwo nĩ kuma gũkĩra gũkũraga na kwĩyũraga? Nĩ tondũ wa arĩa me nja, nĩ tondũ wa arĩa ndauma nja ngũkora mekwamba manjũrie nĩkĩ mũthuri, nĩkĩ weka. Nĩ twakuirwo hakiri nĩ society gũkĩra maica maitũ. Ndĩrenda kuga atĩa? Emptiness ĩrĩa ngũgwetete harĩa mbere rĩ, wagi na wĩtagwo upweke. Emptiness, kwaga. Empty, gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ waku rĩ, gũtũmĩte nginya andũ a na nja nĩo athamaki aku, nĩo mathamakaga mũciĩ waku, nĩo mathamakaga meciria-inĩ maku. Koguo nĩ ũreyũria, kanitha ngwĩrwo atĩa? He mama kanitha wĩna wa gĩtambaya, nĩ wohirwo gĩtambaya nĩ kanitha. Koguo ũrarigwo atĩrĩrĩ, ndĩraga atumia atĩa? Ũgakindĩrio kĩhiko-inĩ kĩu, no ndũkindĩrĩtie, ũkirĩte na thayũ, ũkindĩrĩte ũkĩruga ngũĩ. Mũndũrũme akeyũria, aciari akwa mekuga atĩa? Ciana citũ cikuga atĩa? Arĩa tũrutaga wĩra nao mekuga atĩa? Society ĩkũnyona atĩa? Ũgakira na ruo. Ruo rũu nĩruo rũroragana, ti inyuĩ inyuerĩ, nĩ ruo rũgakũra na rũrĩa rũgakũra, na nĩ mũhingĩte mĩrango nĩgetha mũgitĩre rĩtwa na riri wa mũciĩ wanyu. Rugarĩ ũcio wĩ thĩiniĩ nĩguo ũroragana. Ũngĩhingĩrĩria nyau, nĩ uge ndĩkoragwo na mũbango nawe. Nĩ ũkũraga. Please, ndĩkorwo na wĩra waku. No ũngĩmĩhingĩra nĩ ĩgũkũraga. That's true. No ũtamĩhingĩire ndiuma na thĩna. Mĩrango ĩno yahingirwo ya kĩhiko nĩ society, nĩ kanitha, nĩ community, nĩwe ĩroraga andũ, tondũ mũndũ araigua atĩrĩrĩ, handũ hanyu menja na stigma ĩno yothe rĩ, kaba ninanĩre o haha kana njikare o ngirĩrĩrie marakara maingĩ, especially ũngĩkaigua mũndũ woragana acoka eyũraga. Maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩ ho. Tiwe ũraganire, nĩ roho ũingĩrire thĩinĩ wake, waruta wĩra, wacoka wamweherera, atigwo eona ũrĩa eka, aga bata wa gũthiĩ na mbere gũtũra. Eruta. Na rĩ, no tũhote kũgitĩra maroho maitũ. Pastor Ben auga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa tuonaga na nja na nĩ kũrĩ mũndũ wa na thĩinĩ. Ũcio wa na thĩinĩ nĩwe wama. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, we wĩ spirit kana we wĩ roho, nĩ ũrĩ soul kana nĩ ũrĩ meciria, na ũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Wĩna thĩinĩ nĩwe mũhũtu. Na rekei njuge ũũ, Nĩ njũĩ channel ĩno nĩ ya bũrũri wothe, ĩroragĩrwo nĩ mũndũ wa mũthemba wothe, na nĩkĩo itekũgweta atĩrĩrĩ, ũkristo kana ũithĩramu kana kĩ. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe: mũndũ waku wa na thĩinĩ nĩ aheo kĩrĩa abataraga. Waikara thĩ warĩa mĩgate, wahe mwĩrĩ waku beni wa mĩgate, watũrehera mĩgate, tũrĩe mĩgate. Kĩrĩ niĩ Tũhe mwene. Mwĩrĩ ũyũ ũrĩe, ũhũne, ũgĩe na rugarĩ. Rugarĩ ũyũ nĩguo ũroya kahiũ gathecana, tondũ mũndũ wa na thĩinĩ ũrĩa wĩtagwo roho ndahetwo ona kĩ, ndaheagwo kiugo kĩa Ngai, ndaheagwo mahoya. Koguo hinya wa kuga ca he maũndũ marĩa moru ndarĩ naguo. Ũyũ ahũna ngima na mĩgate ya beni wa mĩgate, agũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa mwĩrĩ ugaga, na mwĩrĩ ũyũ nĩ wa gũthira. Roho witũ reke tũũmenyerere, tondũ kũu nĩkuo kĩhumo kĩa muoyo. No ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wa ma. Nĩ tũrĩũka haha gũthoma thĩinĩ Nĩtũrĩũka- nĩtũrĩaria The spirit man. Ĩtagwo the spirit man. No ũcio nĩwe mũndũ wa ma. Ndĩrakwĩra, roho waku ũngĩhũna, ndũrĩ mũndũ ũngĩgera ngero. Amen. Tondũ nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, ũyũ atanoka maica-inĩ makwa ndarĩ oho. Ndarĩ oho. Na ngĩehera ngũthiĩ ona mbere No gũtũra gũtũra ho. Handũ ha kahiũ ndiume na mũrango thiĩ ũguo. Nĩguo ingĩra andũ, ndũkae gwĩtĩkĩra mũndũ akũrage. Please, ũngĩkaigua ndariri kana wone kĩ, amba wehere. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kuma kĩhiko-inĩ ti gĩkuũ. No ume na mwaiguithania ũcoke. Nĩma. No ũngĩthecwo kahiũ ona angĩkwĩra Ndũgacoka. sorry, ndũngĩũkĩra ũgĩthire. Separation is better than death. Eheranĩrai, ngoro cianyu okorwo nĩ cienene nĩ igacarania na icokanwo. No mũkuĩte rĩ, mũgacamania kũ? Ona ũyũ wakũraga egũgĩthiĩ thĩiniĩ, ona ndagĩkwende mũno, ndagĩtũrage kaburi-inĩ akĩrĩ mũhingĩre. My friend, gĩkuũ ti ũgeni. Rekei tũmenye gĩkuũ ti ũgeni. Gĩticokaga. Ũtaneciria nĩ ũkũraga mũndũ, thiĩ na magũrũ. Pastor Ben. Yes. Ma ihiko nĩ matihũthũ, tondũ gũtuĩkaga it's not a bed of roses. Ti atĩ tũtũraga tũthekanĩtie o mũthenya, na nĩkĩo tũrakinya tũkona maũndũ maya magĩũka. No ho rĩ, hihi ona tũtanaingĩria society, andũ nĩ magĩrĩirwo hihi nĩ gũkĩaranĩria, tondũ ta rĩu rĩrĩa tondũ rĩu Grace nĩ auga mũthuri oka mũciĩ nĩ ahingũrĩra TV thaa 1, na we ũkwendaga kuona soap opera. No rĩu ona iromo ici ciaimba ciakinya Mĩrũ rĩ, citiaimbio nĩ TV, nĩ maũndũ mũtarĩrĩirie. Nĩ tũhutie hanini ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩaranĩria na bata wa kaũndũ ka happen. Tuge nĩ tũhikanĩtie nawe Ben wa mĩgate rĩ, tũgakadiri nako hau hau hau, nĩguo ta tũtarĩrie ũhoro wa kwaranĩria, communication. Kwaranĩria rĩ, Ngai ti mũgũrũki rĩrĩa oigire atĩrĩrĩ, ũkai tũcire. Na Ngai areta mũndũ, o Ngai ere mũndũ ũka tũcire, no mũndũ na mũndũ. Na in fact, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ, thĩinĩ wa maathani 10 ma Ngai, maathani 4 nĩmo ma mũndũ na Ngai, macio mangĩ nĩ ma mũndũ mũndũ na na mũndũ. Mũndũ, right. No athikĩrĩria, so ndĩrenda kuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona nĩ ndeka ũndũ ũrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire rĩ, niĩ tondũ tũtiaciarĩtwo nĩ baba ũmwe rĩ, na tũtiaciarĩtwo nĩ nyina ũmwe rĩ, rĩngĩ niĩ ndaciarirwo nĩ baba witũ anyuĩte bangi, ũguo rĩngĩ nĩ ndahutirio Hani nĩ kanyamũ karĩa ka nyamũ ĩrĩa. Nĩ mwahĩtũkania nayo, Ĩĩ. mũkĩheana high five. Exactly. Rĩngĩ nake ũrĩa ũngĩ aciarirwo nĩ baba wawe mũrĩu, rĩu no akoragwo na kaũrĩu karĩkũ? Kau. Na nĩkĩo mandagĩtarĩ nĩ maragia makoiga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũrenda kũgĩa mwana na nĩ ũnyuaga njohi rĩ, nina o hakuhĩ mĩeri 6, mwaka, nĩgetha ĩkorwo nĩ yathira Wambe mwĩrĩ. ũtuĩke sober. Ndũkae gũgaciara mwana mũrebi. Rĩu mwana ũyũ mũrebi atũre na ũrebi ũyũ nginya rĩrĩa agakũra. Ĩ nĩ wathikĩrĩria, ndĩraria ndĩ serious. Nĩguo no harĩa Nĩgetha tũratheka. rĩrĩ, na nĩ wega gũtheka, nĩgetha tondũ ta rĩu mũrebi mũtingĩaria nake mũiguithanie, na mũnyui na mũgucia wa bangi nake mũtirĩ ũndũ mũngĩbanga nake. Rĩu rĩ, mwana ũcio nĩ akorwo ena kaũndũ ta kau kagĩire ho. Mũndũ ũcio nĩ acoke atukanie na mathirĩ makuona atĩrĩrĩ, rĩngĩ kwao nĩonaga ta atendetwo, no ti kwendwo atendetwo, iũndũ iria ekaga nĩcio ciratindĩkĩria aciari rĩngĩ kũmũ discipline. Rĩu agatukania iũndũ iria ũguo, rĩu egũkũra e mũndũ ũkoragwo na tension, harĩa rĩu akahingũkĩra ũguo ecirie gũcirutĩra hau, nĩho rĩu ũgwati ũkagĩra. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, korwo andũ marerwo wega na andũ magĩe na mĩikarĩre mĩega na mamenye atĩrĩrĩ, niĩ no ndũre we ũtarĩ harĩa ndĩ, tondũ ona tũtanonana no ndĩratũraga. Ĩ nĩwona, na njikĩrĩ ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ na wĩna muoyo waku, na niĩ ndĩna muoyo wakwa. Twendane na tũtĩane na tũthikanagĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩona nĩ ndeka ũtarĩ mwega rĩ, geria kũnjĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nyambe njĩre andũ ũũ na maikare moĩ wega biũ, okorwo gwĩ kĩndũ mũndũrũme atendete, Nĩguo nĩ aragũkũria. kũgũthũkĩrwo. Aha. Ehe. No ingĩakũria Na inegene. atĩ Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũkũria atĩa weka Rĩu kaũndũ? rĩ, Very ũbatiĩ much. ũbatiĩ kũndora wega. Ũrore hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mũrakaru, ũcoke ũrore rĩrĩa itarĩ na pressure cia rĩngĩ wĩra-inĩ kũrĩa ndoima, tondũ maybe ndoima wĩra-inĩ na ndinona kĩndũ rĩngĩ, nawe wĩna iũndũ ciaku ya ũndũ ũra expectaga njĩke na ndihotete gwĩka, ona kana kwĩna ũndũ ũrendaga twĩkĩre ciana na ndihotete gwĩka. Na rĩu rĩ, toguo Destiny ekugĩte atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩna kĩndũ no tũratahia o gĩkabũ-inĩ kĩmwe, no gũtirĩ ũrongerera. No kũruta. Toguo guokire COVID, na nĩma nĩ yarehire hathara nene mũno, tondũ kanyamũ karĩa andũ maigĩte nginya onokorwo nĩ mebangĩte mabangũkanire hapo hapo. Hapo hapo. Na makĩambĩrĩria rĩu mũtũrĩre ũngĩ ũtarĩ guo ũrĩa matũraga. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wona nĩ ndahĩtia, njĩra wega, njarĩrie, njĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa ĩ, na kaĩ hana ndũnandwarithia wega ĩ, na hana ndinona haikarĩte wega, o kahora o kahora, na o mũndũ o mũndũ nĩ amenyaga mũndũ wake. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa angĩhota kũmwarĩria, no ndũkae kwarĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e mũrakaru, ũhane tarĩ rĩu kũmũthirĩkia. Ona Ngai nĩ athũire gũthirĩkio. He handũ thomete kiugo kĩa Ngai atĩ nao andũ acio magĩka maũndũ ma gũthirĩkia Ngai nĩ mehĩtie, no still nĩ maramũthirĩkia. Rĩu ndũgeke ũndũ ũhana tarĩ wa gũthirĩkia. Rĩu rĩ, na niĩ ndigĩke ũndũ ũhana tarĩ wa gũgũthirĩkia. Na in fact, tondũ ta rĩu onokorwo kũrĩ na atumia mena hinya thikũ ici tũratũra, arũme nĩ mararĩmwo mũrĩmĩre ũngĩ wĩho. Sorry. Wĩho. Poleni. Wĩho, ũkona rĩu andũ acio nginya rĩu no makaire. Mũtumia no aremwo nĩ gũkũgũtha, akũrore tu aite maithori. Ndinde gũkwĩra maithori macio, ona weka atĩa, ona waimagara, ũmonaga ũthiũ-inĩ waku. Na ndũkanahenio nĩ mũndũrũme ũrothe akwĩre atĩ niĩ kĩrĩ mũtumia wake ũru akĩrĩra atĩ maithori macio ndamonaga. Uongo, amonaga tu nginya onathi wĩra-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgũtha mũtumia waku, nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũguo wamũgũtha no ũririkanaga na kĩũndũ kĩu gĩgakũhaunt, ũkaigua atĩrĩ, ti taguo ingĩendire gwĩka ĩ, no nĩ andindĩkire mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwarĩria mũndũ rĩ, menya ihinda rĩrĩa ũkũmwarĩria. Nao atumia still nao nĩ mendaga gũkuo wega, tondũ nĩ indo delicate. Amen. Nĩ mũndũ ũngĩthira na ihenya. Ĩ, na nĩ mũndũ ũngĩũrwo nĩ ngoro, ũngĩũrwo nĩ thayũ o rĩmwe. Ona Na ona ti kũũrwo. Ĩ. Matikoragwo kaingĩ. Exactly. Nĩ wathirire. Nĩ wathire. Ĩ, rĩu rĩ, nĩ arenda arĩrio wega nigetha nake one atĩrĩrĩ, ndĩna handũ ngoro-inĩ yaku, tondũ rĩrĩa wamwĩrire na rĩu Tera athuri ũguo. Ngai arathimie atumia, tondũ rĩu rĩ, sometimes Amen. nĩ matũmaga njigue tha. Mũndũ ũyũ ehothaga akoima kwao agoka kwanyu gũtũra kuo, na akoigaga nĩ gwitũ. Ngacenjia rĩtwa. Na ũgacenjia rĩtwa. Ngeĩtaga wa Beni wa mĩgate. Imagine. Imagine. Funny enough, agacenjia Watua nginya ti ũndũ. agacenjia nginya rĩtwa gĩbandĩ-inĩ. Ĩyo naye mũthuri Na mũrata. na mũthuri ndangĩcenjia etagwo Wanoni ĩna harĩa mũico-inĩ atĩ tondũ nĩaretwo wa mĩgate nake etagwo Wanoni. Ah, gũtingĩthiĩ ũguo. Rĩu ndĩrenda kuona kuga atĩa, atumia hĩndĩ ĩrĩa mehotha moka okaga e wothe. That's true. Na ndarĩ ũndũ ũngĩ akoragwo etigĩirie. Nake mũthuri ũrĩa wona mũtumia wake na ikara wega, na njĩre atumia athuri ũũ, na ndĩraria kaũndũ nyonete na ngageria kũhandwo maũndũ maya, nĩ kũrĩ athuri nao angĩ makoretwo na tũmaũndũ tũtarĩ twega, agakorwo atĩ nginya agũra mburoti arehokera taitũ nyina, ndangĩhokera mũtumia wake. Nĩwathikĩrĩria? Ũguo ndaumire kwao. Ũguo ndaroima kwao nĩ mwana ena wana wa kwao, na arerwo atĩrĩrĩ, mwanake nĩ agatiga ithe na nyina, nake mũirĩtu atige nyina na ithe, moke matuĩke kĩndũ kĩmwe matũranie. Andũ a Ngai, rekei twendane, twaranĩrie na thayũ tũtekũgũthũkanĩra, twaranĩrie na thayũ tũtegũcinũrana, tondũ rĩu ndũngĩũria mũndũ atĩ we rĩu ũhanaga atĩa, kaĩ ũkĩmũhikia wonete ahana atĩa? Ahanaga ũguo ahana na ndangĩcenjia. Na nĩ ũru mũno gwĩta mũndũ kĩrimũ kana gwĩta mũndũ atĩ wĩ mũkĩgu, nginya ciana ũgĩciruma ũracia atĩ mũhana nyũkwa gũkĩga. What is that? Kawahikirie kĩrimũ? Anyway, okorwo nĩ kĩrimũ, atuĩkĩire kĩrimũ gwaku, tondũ rĩrĩa wamũhikagia nĩ wonaga ena hakiri. Mwagĩrĩire nĩ gũgĩcietha kũu nyũmba mũmenye harĩa ciorĩire. Hakiri icio. Yes, na ũgĩ ũcio mwagĩrĩire kwetha o kũu nyũmba Mũmenye mũmenye harĩa harĩa ciorĩire, ithe kana nĩ rungu ruo rĩrĩ, kana nĩ akĩruga, kana nĩ rĩrĩa mwarĩ Kana nake nĩ harĩa wamũtunyire. Ĩ, kana nĩ wamũtunyire, kana nĩ mũkĩina rwĩmbo rwa kĩendano, hakorwo nĩho ciakĩũrĩire. Icaria rungu rĩ. Akameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ, na tondũ wona tũgĩtheka nĩ tũraria ũhoro serious mũno mũno makĩria, na tũgagĩcokeria Mary wa Mĩgate ngatho nĩ arakorwo akĩ neutralize rĩera rĩrĩ na mĩtheko, tondũ ici kĩingĩ nĩ irathiĩ ũguo ikarega mĩtheko, tondũ rĩrĩa ihiko ciatuĩka nditũ mũno mũno makĩria, andũ nĩ marathiĩ na mageka maũndũ matarĩ mega, na mũno mũno ona nĩ ciana nĩ ihutagio mũno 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 makĩria, na nĩ tũrĩkorwo na tabarĩra ya kũrora ona ciana ihutagio atĩa rĩrĩa iri ihiko ciaritũha mũno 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 makĩria. Na ririkana nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, ndĩrona mũkĩandĩka ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa mwena wa Facebook, nĩ ngũkorwo ngĩkĩmũthomera na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkanĩria nawe o wega. Na oho rĩ, nĩ ndĩrakũririkania ithaa-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100,000 mbeca baribari, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria ũngĩkorwo hihi ũngĩgĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca ici atĩa. Wathiĩ thĩinĩ wa kũrĩa M-Pesa yaku, ũgũthiĩ harĩa he paybill, na wathiĩ harĩa he paybill wĩkĩre namba nĩyo 5700401. Wathiĩ harĩa ũgĩka 5704001, ũcoke wĩkĩre account name nĩ Jaza, wĩkĩre mbeca ciringi 100, 5700 5704001, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca wekĩra Jaza account na wĩkĩre ciringi 100. Koguo thiĩ na mbere gwĩka ũguo, ũkageria rĩmwe, ũkageria merĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩnyitanĩire na Grace Destiny, na twĩna Pastor Ben wa Mĩgate, na tu he ũndũ mwagweta na ndĩrakorwo ngĩoya ngĩoya ngĩoya. Nĩ waiga mũtumia ndakarĩrie mũthuri na njĩra ya Ĩ, ya kũgũthũka, kũgũthũka. Na nĩ ũkũgwetete ũkaiga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩrĩa kĩhiko gĩathira nĩ eyũragia, oragio nĩkĩ wekire mũthuri. Koguo rĩrĩa ihiko ciathira na trauma, kaingĩ stigma rĩ ithiaga kwĩ mũtumia, kwaga gũkorwo hihi atumia nĩ makoragwo magũthĩtwo mũno mũno nĩ ihiko, na ona nĩkĩo maraikara magakirĩria, na tũgacũngĩria tũkona atumia kũndũ maroragwo. Ah, kĩndũ kĩa mbere rĩ, reke nyanjie na kuga mũrerere, especially gũkũ gwitũ, tondũ tũraria thaa ici rũthiomi rũrũ, tũraria mũndũ wĩ Kenya kana mũgĩkũyũ, handũ arĩ bũrũri-inĩ wothe, handũ thĩ ĩno, handũ ya rũma, he kaũndũ ka kuga mũtumia nĩ wa namba 2. He mũcemo ugaga atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme. Bibilia yugaga mũtumia mũgĩ akaga na moko make, ũrĩa kĩrimũ amamoraga na kanua gake. Koguo ũngĩrora wega, kumia culture nginya religion, mũtumia nĩ mũgũthe, igũtha inene ũhoro-inĩ ũkoniĩ kĩhiko, nĩ mũhĩte na mĩena yothe. Koguo nĩwe ũkoragwo amũrĩkĩtwo, na nĩho mũtumia ni naniĩ njugaga ta Grace Destiny, mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo na ũgĩ wa kũhandwo kĩhiko gĩake. Nĩ ngwendaga kũria Beni wa Mĩgate atĩrĩrĩ, atanathiĩ na mbere, hĩndĩ ĩyo ekugaga atĩ mũthuri ndakarĩrio hĩndĩ ĩrĩa auma wĩra, wambe ũige marakara mau, ũbatiĩ kũmaiga ha? Nĩ ngwendaga kũria ũguo kĩ tũtuĩke realistic. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru rĩ, ũbatiĩ kwamba gũstudy ũthiũ wa mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ũramba kũrora kana nĩ ihinda rĩa kwaria rĩ, nĩkĩ kĩragũtindĩka gũtiga kũripuka? Tũrutie hau, tondũ marakara makwĩraga aria thaa ici, wĩitũrũre, ũndũ ũyũ ũthire. Nĩ ta kĩmwaki kĩho, no nginya ũhingũrĩre. Nĩkĩ we wĩ mũtumia gĩgũtũma ũhote gweterera mũthuri ũyũ ũgĩe na ihinda rĩa kwarĩrĩria? Number one, no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, maumĩrĩra marĩa ũracaria rĩ, ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega, ona we wĩ mũndũrũme, ngĩaria mĩario ĩno ya gũsolve thĩna rĩ, kana ya gũthondeka rĩ, ndĩrenda kwaria thondeke kana ndĩrenda kwaria njethe kĩhoto gĩakwa? He maũndũ mau nĩ merĩ: gũthondeka mũciĩ waku wagĩre mũthi na mbere, na gũcaria kĩhoto. Approach ĩrĩa ũkũhũthĩra kwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũringana na maciaro marĩa ũracaria. Akorwo ũracaria kĩhoto gĩaku, ndũkwenda kũmenya auma wĩra aga kana ona, we nĩ kĩhoto ũretha. Ũrenda, Koguo ũrenda kwaria na ndũrenda kũmenya ekwamũkĩra ũhoro ũcio atĩa, tondũ nĩ kĩhoto ũretha. Mwarĩ wa ithe witũ mwendwa, ke ngũteithie. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia wacaria kĩhoto gĩaku thĩinĩ wa kĩhiko, ũĩ nĩ ũranjigua kana nyangerere volume? Ngongerera na ndĩrona andũ ana haha thutha. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrageria gũcaria kĩhoto kĩhiko-inĩ, maita ma 90, 90% ũtigagwo ũkĩrĩra. Na mũtumia mwenzangu, nĩ ũgwĩtĩkia hĩndĩ ĩyo waikia nguruneti kwĩ mũthuri guo ya bunjo nĩgetha ũneo kĩhoto gĩaku, ĩgũcokagĩrĩra irĩ igĩrĩ. Na angĩkorwo tondũ nĩ ũkĩendete mũthuri guo na mwĩ wendo-inĩ, marigĩrĩrio mohoro nĩwe ugaga sorry. Koguo toguo Beni wa Mĩgate atwĩra, tondũ mũtumia arĩ gũkorwo muoete mahiga na igũrũ mũmũhũre tondũ nĩ mũndũrũme na nĩ auga ũguo. Rĩu niĩ mũtumia, rekei ndĩmwĩre, my friend, mũtumia nĩ arĩ hinya wa kũgitĩra maũndũ na wa gũkirĩrĩria. Nĩkĩo gĩtũmaga tũneo wĩra, mawĩra merĩ very important: wĩra wa gũkua ihu mĩeri 9. Na wa kuongithia mwana aciarwo, tondũ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa gatatũ mũtumia wothe akoragwo narĩo. Niĩ njĩtagwo Grace Destiny. Patience kana gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo na rĩũmba rĩa mũtumia. Ũngĩenda gũ exercise no ũhote. Nĩkĩo gĩtũmaga ũkue mwana mĩeri 9 ũtekũnegena na nĩ nenehire, ũtekũnegena nĩ ũratahĩka. Wathiĩ kũheo mwana, ũgatindĩka mwana mathaa 5 ũkĩiguaga ruo, ndũrauga ũtinio gateo, ona gaciarwo gakoyo gakahĩmbĩria gakũiguithĩtie ruo, tondũ kĩheo gĩa gũkirĩrĩria mũtumia wothe nĩ arĩ. Koguo mũciĩ no ũtũre korwo mũtumia no ũmenye ũrĩa ũkũ approach maũndũ. Ti kuga athuri mũtirĩ na mahĩtia, atĩ rĩu mũikarĩte hau mũkenete mũno mũkĩarĩrĩrio. Ona we mũndũrũme wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ ũmũmenyaga? Nĩ ũĩ value ya mũtumia maica-inĩ maku? Nĩ mũtumia nĩ kuga atĩa? Mũthuri ũyũ augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twambirie kwaria, atĩ Adamu ona mũtumia ndetereire introduction, nĩ amenyire nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩ mbere yake, na ndatindire akĩra Mwathani nĩ ngatho, no kuoyoire agĩthiĩ na mbere magĩikarania. Harĩa mambire gũtigana, tondũ nĩ harĩ handũ atigire mũtumia nĩgetha mũtumia arĩrio nĩ nyoka rĩ, tũtiũĩ o ũrĩa gwathire ũguo Pastor Ben auga, no tũĩ atĩrĩrĩ, ndekĩirwo introduction, nĩ amenyire. We nĩkĩ ũrigagwo nĩ mũtumia waku? Nĩkĩ ũtahotaga kũmũtaũkwo? Nĩ tondũ nduoyaga ihinda. Njugire atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩngĩũka njũke nĩ ũndũ wakwa na we ũke nĩ ũndũ waku, no gĩgathira, na ũrĩa gĩgathira no Ngai ũĩ, tondũ no kĩrĩke twĩ hamwe tũraganĩte kana mũndũ athiĩte na njĩra yake. No ingĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ waku nawe ũingĩre nĩ ũndũ wakwa, hĩndĩ ĩyo ndĩna haro nawe, ndigwĩka mathabu makwa, gwĩka mathabu maitũ. Njuge atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ nĩ witũ, ngwenda gũkũhe ũhoro nĩgetha tũthondeke. Na inyuĩ arũme, ta thikĩrĩriai, mũtiendete kwarĩrĩria maũndũ. Arũme mũtiendaga mũgakende tũcio kinye hau. Nĩ ma. Wacha hiyo maneno iishie hapo. Mũndũrũme nĩwona hau augĩra ũhoro ũcio ũthire, na wagamba na mũrera wĩho na wathamara na ũgata nĩ heo irio ndĩe kana nyume ngethe, nĩ wanina cira, na cira ũcio ndũnathira. Ũririkane please, we nĩwe wanina cira, ti ithuĩ twanina. Koguo mũtumia atigagwo aigĩrĩra gakambata gagathiĩ kapairĩte. Atumia aingĩ mathia kona karatathi karĩa kaninĩtwo nĩ noni, rĩhia ihũthũ ta karatathi karĩa nĩrĩo rĩmũrutaga nyũmba. Ũkaigua mũthuri aroka kwĩ Grace Destiny akanjĩra, niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire thiĩ gũtakĩrĩ ũndũ ndamwĩkĩte. My friend, ndwekire ũndũ mũthenya ũcio, no marĩa wekĩte mũtarĩrĩirie nĩmo kĩrĩma kĩrĩa kĩamũrutire nyũmba ĩyo. Koguo mũthuri, understand kĩndũ kĩmwe, mũtumia ndaragia tondũ wa kwenda gũkũhũra haro, endaga mũthondeke atigwo na thayũ. Akwĩra nĩ ndĩrenda twarie, tiga gũtinda ũkĩhinga ũkĩũrĩra na gũkũ bara atĩ ũirũkage wĩ mũrĩu, ũkage ũhingĩte maitho rĩrĩa ũcũngĩte na nĩ ũramenya ndũrĩ kĩndũ ũkundĩte tiga maĩ ma ndacani. My friend, haha mwarĩria na ũngĩkarora wega, athuri aingĩ nĩ marutaga wĩira makauga mũngĩkaria ũndũ wĩgiĩ umĩte ngoro ya mũtumia, wendo wongererekaga maita 10, tondũ mũtumia nĩ ahona ngoro. Mũtumia nĩ wa mĩario, endaga kwaria mũno. Mũndũrũme nĩ wa ciĩko, endaga gwĩka ciĩko. Korwo no tũtaũkanwo ũrĩa twĩ tofauti, tũtingĩkagĩa haro. Na nĩ ngwenda tũkunde tũmaĩ na nĩgetha tũgĩcokereria. Ĩ, tondũ nĩ twang'ara. Nĩ ũigua nĩ twaririe mũno. Pastor Ben rĩ, ngwenda wĩcirie ũhoro wa kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũgĩcoka rĩ ũcoke. Grace nĩ athuri matiendete kwaria, na kwahota gũkorwo rĩrĩa mũraikarania rĩ, inyuĩ inyuerĩ ona mũtirakĩhota kwaranĩria mũteithanie, na nĩ gũkoragwo na andũ ta Grace Destiny, ona kana ona makanitha nĩ makoragwo na andũ arĩa matwaranaga na arĩa me ihiko-inĩ. No na kaingĩ athuri matiendaga gũthiĩ kũndũ wetirwo gwa counselor, matiendaga atĩ rĩu ũtuĩke Grace nĩ agũthiĩ kwĩra counselor atĩ Pastor Ben aranjĩkirie. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcokeria atĩrĩrĩ, rĩu mũtirenda kwaria na mũtirenda tũthiĩ kũrĩa tũrarĩria mũndũ ũgũtũteithia. Na nginya ona Mũkwenda to kwaria kũu, ona kũnjĩra nĩ ũnyendete, ũrĩnjĩraga o rĩrĩa ũkinyĩrirwo, ndũngiuga natural. Ũtuĩkaga ndauga rĩa mbere ndi ndacenjia, koguo njikare ũikaraga ngĩririkanagia ũguo, njikaraga ngĩhũraga rewind, ndikĩrekondi, nĩ rekonderwo. Wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaria ciĩgiĩ kĩhiko, na tũrakĩaria ũhoro wa maũndũ maritũ mũno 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 kĩrĩa ona andũ ũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩikarania, kwaranĩria na gũkĩmenya we wĩta mũtumia rĩ, twakĩrwo wĩke timing. Na Grace akĩũria, mũthuri woka na marakarĩ atuĩkaga wa kũmaiga kũ? Nĩ tũrarĩrĩria ciũria nditũ mũno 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 makĩria, na ona gũkĩaranĩria gũkũ, mũngĩremwo nĩ kwaranĩria inyuerĩ, no mũthiĩ muone mũndũ ũkũmũteithia, na nĩ mũndũ wa mũthemba gani? Tondũ ona he andũ marakĩarĩria andũ magate andũ. Pastor Ben wa Mĩgate nĩ gũkorwo gĩtwarĩria mena Grace tũgĩgĩcokeria, na ngakũririkania atĩrĩrĩ, ithaa-inĩ rĩrĩ niĩ gũkorwo ngĩkũnengeria ciringi 100,000 mbeca baribari. Niĩ ndĩrenda ũikare wĩ mũndũ mũtongu, tondũ niĩ ndingĩkwenda. Mũndũ ĩkere mũrakari ũndũ wa kwaga tũbeca, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Waingĩra thĩinĩ wa paybill yaku rĩ, wĩkĩraga 5704001, 5704001, ũgekĩra account name Jaza, ũgatũma mbeca ciringi 100 na ũgakorwo ũkĩhotanĩra mbeca ciaku 5704001, nĩgetha tũgĩikare tũrĩ andũ mena kĩmanjĩka kĩa mbeca. Ithuĩ reke twambe tukure tũmaĩ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Boy wa Rĩkĩratha thĩinĩ wa Rĩkĩratha thĩinĩ wa Kameme TV. Ririkana nĩ ũratwĩrorera kũndũ guothe rĩrĩa wĩ hau gayana, na no ũtũhũrĩre thimũ, no wandĩke kĩũria gĩaku nĩgetha tũikare tũrĩ andũ mahonetie bũrũri na mahonetie ihiko ciao. Nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya K24, na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Once again ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na kwa hisani yako wewe kucheza Tatua Tatu. Kila wakati ambapo unacheza kuna asilimia fulani ambayo inakuja kusaidia. Siku ya leo kuna shule ya Dr. Agre ambao watakuwa wanapata modern kitchen. Hebu kama ucheke mambo makubwa jamani. Hii sasa, hii hapa ni store. Vyakula vikija vinatulia hapa. Hapa sasa ndio mambo yanafanyika sasa. Tayari nasikia something nice inaiva. Chakula ikiiva inachukuliwa pole pole, inapelekwa katika hii hall ambayo imeshikana na state of the art kitchen. Yote haya ni kwa hisani ya CDF ya Starehe ikishirikiana na Tatua Tatu. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GO. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's made a meter. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno, ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892, account name wandĩke kiugo ka, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Wĩroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Thĩ, thĩinĩ wa ikereka rĩa Boy wa Rĩkĩra Tha, tũkĩrora megiĩ kĩhiko na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkorwo ihiko citũ cikĩinaina mũno mũno makĩria, na twakĩhutia ũhoro wa COVID, ũrĩa andũ makorire magĩkorana nyũmba, we waimaga thaa 1, ũyũ ũngĩ nake mũgacoka hwaĩ-inĩ mũtekwaranĩria. No rĩrĩa twagĩikarire hamwe rĩu akĩona he maũndũ maratuthũka, na twagĩkorwo tũkĩhutia ona mũthingi wa ihiko citũ rĩ nĩguo ũrĩkũ. Na rĩrĩa twakinya hau rĩ, tondũ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania, no rĩrĩa mwakomorania rĩ, mũgũcoka ningĩ atĩa mũcoke gũikarania na kwaranĩria o wega, nĩgetha tũtigagĩkorwo tũkĩona maũndũ mangĩ marathiĩ magĩkĩkaga ihiko-inĩ citũ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Thami, tũnanie Nonsizi wa Ng'ethe. Na ririkana, mwĩroreri wa Kameme TV, niĩ ndiendaga gũgũtiga o ũguo na thĩ ĩno. Pastor Ben wa Mĩgate igire tũtigũkua, tondũ gũkũ nĩ kwega mũno mũno makĩria, nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno rĩrĩa wĩna kanyamũ. Na ririkana nĩ gũkũnengagĩrĩria mbeca ciringi 60,000 na ciringi 100,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria. Rĩrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũthiaga harĩa he paybill, ũgekĩra paybill number nĩyo 5704001, 5704001, ũgacoka ũgekĩra account name, jaza mbeca, ũgekĩra ciringi 100, na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 60,000 na ciringi 100,000. Na ndaici ndĩrenda kũnengereria mũhotani witũ, nĩwe Joyce Wanjirũ, ciringi ciake 100,000. Na Joyce, ũhoro wa mĩtambo-inĩ? Joyce, ũhoro waku? Timothy. Ũhana atĩa? Nĩ ndirĩ na kaũru, no ngawe. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ mwega biũ biũ. My sister, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Naikuru. Naikuru ha? Mwena wa taũni. Ehe, nĩkĩ wĩkaga kũu? Rutaga wĩra wa macicio, gũkorwo ndĩ receptionist. Oh, harĩa ũgagĩthima andũ maitho na ũgakĩmathima macicio? Ĩ, nga macicio ma gũthoma, ma ũtheri, mothe mothe mothe. Aha. Ta njĩra kana nĩ wathaka njaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩ, nĩ ngũthakĩte. Ndarĩria ũrĩa weka. Ndathiĩ kwĩ M-Pesa, alafu ndathiĩ lipa na M-Pesa, paybill, then ndekĩra business number ĩrĩa nĩ 5704001. Cokera rĩngĩ. 5704001. Alafu ndekĩra account, ndekĩra 100, account ndekĩra jaza, alafu amount ndekĩra 100. Na ndĩrakĩenda gũkũnengereria mbeca ciaku, Joyce. Hey, Ngai, cigana cigana wĩna? Ciringi 100,000. Kai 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 kai, thank you, thank you, rathimwo ikamemera. Ciringi ũtũra. Joyce, nĩ ciringi 60,000. 60,000 nĩcio ndĩrenda gũkũnengereria. Ũgĩikare mĩtambo-inĩ na ũgĩthaka rĩngĩ rĩ, ahota gũkũhotanĩra ciringi 100,000. Ona nĩguo ona icio ngũthaka nginya ndigĩrĩre nĩ ndacinda icio 100. Hapo sawa. Igĩtinde wega. Ona etaguo. No ũkenere mbeca ciaku. Sawa, thank you. Roreri wa Kameme TV gĩthiĩ na mbere gũthaka na nĩ gũkorwo ngĩkĩnengereria mũndũ thĩinĩ wa ũkahora ciringi 100,000 koguo thiĩ na mbere na gũkĩthaka jaza nĩgetha tũkũnengererie ciringi 100,000 na tonengeria andũ erĩ ciringi 60,000 na ciringi 100,000 cikĩrĩ oho nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũgĩgĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ kĩgo tũtarathiĩ gũkunda tũmaĩ na ndona nĩ mwakunda tũheaga tũmaĩ ona gacai nĩ tũkwarĩtie cia ki athuri na warĩrie athuri aitũ aya matarenda kwaranĩria. Grace igire maninaga ũhoro ũcio kũria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya wanjia kũrehe? Ndikwenda ũhoro ũcio. Ndikwenda ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũngĩũria mũndũ ũgwĩtwo Joe kana kĩrĩma wa Thũgũnũ-rĩ na Maina Kĩhumo no arie ũhoro ũcio na ũkindĩrĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa waigua mũthuri oiga atĩrĩ kĩ ũhoro ũcio ũthire nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩra nĩ harĩa atarenda kuga coke. Ndũbatiĩ gũtinda ũgĩkĩmũtindĩka. Si mungesema. Ndũbatiĩ gũtinda ũkĩmũtindĩka rĩu mũkinyagie kona tarĩ marorahiha. Aya. Ti wega. Ti wega. Rĩrĩa akwĩra atĩrĩ kĩ ũhoro ũcio ũthire nĩ anyita ũrĩa ũroiga. Rĩu tiga gũtinda ũkĩenda gũgĩkinyĩra maũndũ maingĩ na ningĩ hena ciugo ingĩ Counselor Destiny ekugĩte. Niĩ ndĩ Pastor Ben wa Mĩgatho no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtinda ũkĩrwo atĩ nĩngwendete nĩngwendete ikaraga ũkĩmenyaga nĩ wendetwo na nĩkĩo wakuirwo gatagatĩ ga acio aingĩ ũgĩũka ũkĩigwo nyũmba. So there is no need ya gũtinda ngĩkũinagĩra rwĩmbo. Tondũ rĩu ingĩtinda ngĩkũinĩra rwĩmbo o gĩikaro gĩkĩ rĩ we nĩwe ugire atĩrĩrĩ mũtumia nĩ mwega nĩ kĩndũ fragile nĩ kĩndũ wagũra ngirathi ciandĩkagwo handũ with care. Koguo mũtumia ũyũ rĩ nĩ kĩ ũngĩaga kũmũririkania nĩ ũmwendete nĩkĩ angĩkorwo ũcio nĩguo ũkũrehe gĩkeno thĩinĩ wake? Ciĩko nĩ cianagĩrĩra gũkĩra ciugo. Maũndũ marĩa ndĩreka thĩinĩ wa nyũmba rĩ marakĩonania biũ na ma nĩ ngwendete na twarana nawe rĩ maitho makwa marĩ o harĩ we. Mamwe nĩ maceraga kũngĩ macero na macera rĩ marigagĩrĩria gũkũ marigagĩrĩria mathiaga ũguo magacoka mathiaga ũguo magacoka haha mathiĩ ũguo mararaga o haha maitho maya. Gũtirĩ bata wa kuuga atĩrĩ gũtirĩ bata wa gũtinda ũkiuga atĩrĩ atĩ ũtinde ũkĩinĩrwo rwĩmbo mũno. No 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 ngorwo ngĩka nĩguo nĩ maronania o mama na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ athuri arĩa mataikarĩte wega magarũrĩre indo iria wagũra rehaga mũciĩ nĩgetha mũtumia akamenyaga twĩna gĩkĩ twĩna taitũ nĩyo ĩno ya mũgũnda logbook nĩyo ĩno no nĩ ũru mũno. Rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ tiga mĩgate nĩ rĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ Ben? Nda nĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ nĩgetha ũmenye marĩtwa wega. O ndatũma mbeca. Ĩĩ handũ ha gũtinda ũgĩka atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩndĩrahĩahĩa mbotige njambe njarie. Atĩrĩrĩ ĩ niĩ ũyũ kĩrĩa na Ben mũndũrũme na mũtumia matihanaine. True. Tũiguithanĩrie. Mũtumia wĩra wake mũnene nĩ wa matũ. Amen. Mũndũrũme wĩra wake mũnene nĩ wa maitho. Yes. Koguo mũndũrũme agũtiritaga ũrĩa endaga gũtiritwo. Mũtumia mĩario mĩingĩ ya kakaka ũrĩa wendete mũthuri tiga. Number 1 nginya Bible ndĩakwĩrire ũmwende. Na gĩtĩo gĩtiĩkagwo na kanua na gĩtĩo ti mĩario gĩtĩo nĩ ciĩko. Nĩ ciĩko. Koguo in short Ben atwĩra atĩrĩrĩ mũtumia mũndũrũme endaga kuonio ciĩko. Yes. Nawe mũndũrũme tafadhali mũtumia endaga mĩario. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na nĩ ekaga nĩ gũkuti maandĩko atĩ na inyuĩ athuri endagai atumia anyu. Nĩguo. Na in fact he handũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ nĩgetha mahoya manyu matikarigagĩrĩrio tondũ athuri nĩo magĩrĩire nĩ kũhoithagia. Onokorwo Maina Kĩhumo nĩ ahĩngĩcaga akanjĩra atĩ nderĩga kũhoya. Aca nĩ atũhoeire rũcinĩ. No nĩ aranjĩrĩte nderĩga kũhoya. No nga gwake no gũkũ nĩwe ũkũhoete rũcinĩ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ athuri nĩ metĩkĩre kũhoithagia mũciĩ. Nĩguo nĩguo. Na athuri metĩkĩre kwendaga atumia ao. Nĩguo. Na no age gũtinda ũkĩmwĩra atĩ nĩ ngwendete nĩ ngwendete but in the real sense ciĩko iria ũreka tondũ in fact ciĩko nĩcio itũmaga mũndũ akoima agathiĩ. Koguo mũtumia ti mĩario tondũ gũgakinyio nĩ kwario mũndũ ũcio nĩ mũkinye harĩa ho nĩ mũkinye kingi na toguo Counselor Destiny ekugaga mũtumia marakara mangĩyoanĩrĩra tondũ nĩ mahotaga in fact nĩ mahotaga gũ pile up rĩrĩa rĩtua kwaria na tarĩki matiriganagĩrwo memory ĩhana ya njogu tondũ njogu ndĩriganagĩrwo harĩa yagera ũguo ndĩriganagĩrwo rĩu marĩkia gũ pile up Harĩa rĩu magatuthũkĩra ũguo makahana tarĩ atomic bomb. Rĩu nĩ makanina na nĩ magathũkia maũndũ maingĩ before mũkinyĩte hau rĩ. Ona mũthuri gĩa na hakiri cia gwĩciragia atĩrĩ, mũtumia akwendaga atĩa? Nĩ acenjirie. Nĩ acenjirie, nĩ ha ndĩmũhĩtĩirie? Tondũ ngwĩrire o mama, mũndũ angĩhĩtia thĩinĩ wa ngoro yake na kũu thĩinĩ nĩ amenyaga. Kwĩ ũndũ, kwĩ roho ũmwaragĩria ũkamwĩra kaĩ nduneka wega ĩ. Warĩkia gwĩcokera ũguo rĩ, onokorwo ndũgũka na maũndũ maingĩ, ndũke tu na gĩkeno kĩho ĩ, gĩa kuonania atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ njĩkire kaũndũ ka nĩ ndacoka ĩ, no ndikĩrĩ na ndikĩrĩ na ũru. Na rĩu okorwo mũtumia waku nĩwe nĩendete ini rĩ, ndũmũkĩre narĩ akĩrĩ njĩra njega ya kuga nĩ sorry. Nawe mũtumia wareherwo irio, ndũgĩtue nĩ werwo nĩ sorry na Nditige gũtinda ũgĩkinyĩra Thiĩ gweterera ciugo tondũ waya na gũkũ mbara cietereire. na ciũria nyingĩ ũkĩmũragia, nĩ waririkana ũrĩa ũtigire. Ona Tiga, ũngunĩke tiga, na ini. Tiga, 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 tiga. Atĩ Horera. Ona ũngunĩke na ini, ndikaririkane mehia maku. Ndikaririkane mehia macio. Ndikũrĩenda, ndikũrĩenda mũtumia, my friend. Horerai. Warĩkanĩra kĩhoto, ũtigane na kĩingĩ. Atumia nĩ Ũthingate thayũ. mahorere. Atumia metĩkĩre atĩrĩrĩ, mĩciĩ in fact yakagwo nĩ atumia, na nĩkĩo ũiguaga mũndũrũme no ũmũkore nyũmba kũũria atĩrĩrĩ, ena kuo meku Matirĩ ũigue kuo. mũthuri oiga atĩ matirĩ kuo, no niĩ ndĩ kuo, we ti mwene mũciĩ. Mũgeni. Nĩ ta mũgeni kana nũ kana nĩ mũici. Nĩ wega kwĩyũragia ciũria ingĩ. So it is good atumia mamenye atĩrĩrĩ, nĩo itugĩ cia mĩciĩ na no itugĩ cia bũrũri. In fact, atumia mangĩrĩra ũiguo gwethagwo atumia arĩa mangĩrĩra na kĩgi bũrũri wĩna thĩna nĩ Jeremia, tondũ atumia still nginya mangĩrĩrĩra Ngai, Ngai nĩ okaga. Nĩaiguaga. Na nĩ aiguaga na ihenya mũno. Atumia nĩ mahenjekaga na ihenya mũno. Ũguo mũthuri nawe ona mũtumia waku ũrĩa aikara rĩ, na andũ gagĩtue atĩ ũmũtue gĩtumĩro gĩa kũmũturithagia atĩ nĩgetha ũmũgũragĩre ini, ona ini rĩu no arĩagĩre bata. Nĩguo. Yes, tondũ nĩ kũrabatara atĩrĩrĩ, ũcenjie mwarĩrie waku, nĩ ũcenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ, nĩ ũcenjie rĩ mũrĩ ũndũ aya mũgĩgacota kũingĩrana na mũtũranie rĩ, nĩ mũgũtwarananga karũgendo, tondũ mũtirĩ a nyina ũmwe na mũtirĩ a ithe ũmwe. Ũguo nĩ andũ moimĩte bamĩrĩ-inĩ na mbarĩ-inĩ na moka matukana nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe na matũranie, na mathabu ma Ngai nĩmo mamagia. Gũtiũkaga tu na ndĩtagwo half, ĩtagwo one plus one. Whole, whole, whole. Ũguo no nyende atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwĩrori wa Kameme egũikara thĩ agatũthikĩrĩria rĩ, aikare akĩmenyaga tũraria maũndũ maya tũrĩ andũ mena meciria mega, tũrĩ andũ mena mĩtwe mĩega, tũrĩ andũ mangĩenda kuona atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ na thikĩrĩirie Kameme mũciĩ wakwa nĩ wagĩrire. Tondũ in fact gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa goro mũno. No atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanĩte kahinda ta gaka nĩgetha andũ marĩrio. Tigagai kwĩrana ciugo cia ruo, tigagai gũturithania ngoro, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũturwo nĩ ngoro. Iguithanagiai wega, aranagĩriai wega, na nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mũgũcoka mũgĩe na ngwatanĩro ĩrĩa yo ya mũthuri na mũtumia, in fact mũndũ no kwĩhotha ekwĩhotha. Ĩĩ. Hatarĩ na nguca. Grace, tondũ tũkĩrĩ hakuhĩ mathaa maitũ nĩ matũteng'eragia mũno rĩrĩa andũ mararia indo maũndũ ma gũteithia mũciĩ, no ngũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ngĩhika, tuge ndakĩhikĩte ndĩ na mĩaka mĩnini rĩ, niĩ ũrĩa ndahikirio rĩ, ngĩkinyia mĩaka 30 to niĩ koguo mũtumia nĩ athiaga agĩcenjagia na mũthuri nĩ acenjagia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ona angĩkorwo nĩ karia, ona angĩkorwo ona nĩ hakiri-inĩ. Andũ magĩrĩirwo makũranie hamwe atĩa nĩgetha tũtigatige nĩrĩ Beni nĩ ahikirie no ndamũtigire na thutha? Nĩkĩo ndona rĩu Beni ti wa kĩrathi gĩakwa, rĩu ngona nĩ ngũthiĩ kana ngamũthinĩkania. Andũ magĩrĩirwo nĩ gũkũrania hamwe atĩa? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ priorities, kana maũndũ marĩa mũbango-inĩ wa maũndũ maku marĩa wandĩkĩte rĩ, nĩ atĩa wa mbere ũrũmĩrĩirwo nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ. Andũ aingĩ nĩ maingĩraga mũndũ ena maũndũ make marĩa arĩte raini, na ũgakora rĩngĩ he mũthuri rĩ, we wĩ mũtumia kĩrĩa wĩkĩrĩte namba 1 rĩ, harĩ we nĩ namba 10. Na nĩho Beni augire atĩrĩrĩ, we wĩ mũhiku already, wĩ thĩiniĩ, tũtingĩgũteithia mũno, no Ngai agũteithirie. No arĩa menya matahikanĩtie rĩ, Ndũngiuga ũguo. Nĩ mekuoya hau. No, tondũ no ingĩra mũndũ tondũ aume mumina gwake. njera oyaga mara rĩ, reke moe mara. Ĩni, Haya. tondũ niĩ ndingĩkwĩra ume gwaku, we nĩwe ũgũtua itua. Ona nĩ njĩraga mũndũ na ona rĩu he mũtumia ũraire gwakwa, araingatirwo hwaĩ mena kana gake. Ararĩrĩra. Ĩ, ararĩrĩra mũthuri wakwa, anjĩra atĩrĩrĩ, ongea na u mama nĩ akĩũĩ nĩ njaragĩria andũ. Mũtumia aria aria arĩkia kũrĩ ndĩramũrire atĩrĩ, nĩwendete mũthuri guo? Arauga, mi nampenda, lakini ndĩramweherire kũria hau haraki ndakũria kana nĩ ũmwendete. Ĩ, nĩ ũgacoka rũciũ gwaku, ĩ, caria ũrĩa mũkwaria, na ũngĩenda twarie nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkwaria. Tondũ reke ngwĩre, my friend, ona ũngĩũka ũgũrũkĩre kũ, niĩ ndingĩkwĩra ume. Itua riumaga na kũrĩ we. Ah, hakwambia nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, thimanai mũmenye ũyũ wendaga atĩa na athiaga kũ, tondũ he andũ mareka mistake ĩmwe. Andũ aingĩ maragĩrĩria nĩ ngwendete, ĩ, nĩ tũinũke, ĩ, twĩke ũhiki, ĩ, no matiũranagia atĩrĩ, twarĩkia gwĩka ũhiki rĩ, mũtũrĩre witũ we ũbangaga atĩa na niĩ bangaga atĩa? He mũirĩtu ũkoragwo wĩ wega atĩrĩrĩ, dream yakwa nĩ gũgatuĩka na PhD ya kothi ĩno. Nake mũndũrũme endaga gũtũra athũkũmĩte, arendaga gwĩcia ũhoro wa gĩthomo. We wĩ mũtumia rĩ, dream yaku nĩ gũtũra ũthomete wambatĩte. Please, reke andũ marĩrĩrie matanaingĩra, tondũ kwĩna haro nyingĩ cia rĩrĩ, cioneki nyingĩ nĩ cioragirwo tondũ we mũtiaceire kĩoneki muone kana nĩ kĩrahikania. Andũ aingĩ mahikanagia mĩĩrĩ, no cioneki ciao itihikanagia. Twĩkĩrĩkĩre tondũ mathaa maitũ tũteng'eretie mũno rĩ. Koguo rĩ, mũkũranĩrie wanyu rĩ, nĩ ũkũringana na mwaririe atĩa mũkĩambĩrĩria. Angĩkorwo cioneki cianyu nĩ itwaranaga bara ĩmwe, gũtirĩ mũndũ ũkagucia ũrĩa ũngĩ, mũgakũra automatically. Na ũguo nĩguo Ngai endete, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩkĩo gĩatũma mũtungatĩri ũyũ atĩrĩrĩ, Ngai augire atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ akorwo e wiki ena ihoru, yani Adamu akĩmũmbĩra mũndũ maganĩrĩirwo. Kwaganĩrĩrwo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona cioneki cianyu nĩ irathiĩ njĩra ĩrĩkũ? Ikaganĩrĩrwo na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Andũ aingĩ arĩa maroragana nĩ mũgucanio. Njugaga atĩrĩrĩ, maguta ma tawa ti moru, maguta ma tawa nĩ mega. Ũngĩmaitĩrĩria ngũ rĩ, kana makara rĩ, mwaki wakanaga na ihenya. Soda kana juice nĩ kĩndũ kĩega mũno kwĩ riũa. Ĩngĩrutwo fridge ũguo wĩkĩrĩrwo, ũnyuaga ũkanyotoka. No ũngĩtukania maguta na soda, ndũngĩnyua na ndũngĩakia mwaki. Ihiko nyingĩ nĩ mũtukano wa indo icio cierĩ. Korwo no mũhote gũthutũkania, mũndũ oe kĩrĩa kĩmũkoniĩ, mũtwarane, mũtingĩgucania. Chris, mũndũ angĩkuona kwa angĩenda Kũnyona tũkĩhinga. No ũnyone kũrĩa guothe ũngĩenda, tondũ no njũke harĩa ũrĩ na no ũke harĩa ndĩ. No ngoragwo Naivasha Monday, Tuesday, Thursday, Friday na weekend. Kũu nĩkuo gwakwa. Wednesday nĩ njũkaga Nairobi, na mũndũ anibukaga tene tondũ andũ nĩ aingĩ. Koguo oya namba yakwa, wenda kũnyona twaranĩrie, tũmenye ũrĩa tũkuonana. No ũke Naivasha, ndingĩkwagĩra kũndũ ũngĩkoma, ona no ũke ũhurũke weekend, no gabeca ũkuongerera kanini tu, kanini tu. 0724 537 530, 0724 537 530. Facebook nĩ Grace Destiny, YouTube nĩ Grace Destiny, Destiny Life Skills. 0724 537 530. Wahũra ũnjage, andĩka message, gũtirĩ itacokagia. Pastor Ben, second nuthu, tũteng'eretio gũteng'erio nĩ mathaa. Thank you mũno. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Ben wa Mĩgate kuma kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora Phase 2. Na mũndũ ũngĩenda kũnyona, namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 377 777, 0705 377 777. Facebook, Pastor Ben wa Mĩgate. YouTube, Pastor Ben wa Mĩgate. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũrore magũkumia kamemero tũra. Nĩ ngatho mũno na mũthiĩ wega, na Mwathani thiĩ na mbere na kũmũrathima. Amen. Mũroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ. Ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo gũkua ũndũ ũmwe kana merĩ nĩ ũndũ wa ihiko citũ cigĩkare cirĩ andũ andũ marĩ akenu na andũ magakorwo magĩikarania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ o ũrĩa tũkĩanjĩrĩirie tũkiuga, gũtirĩ mũndũ ũhikaga agakĩenda kũhika agacoka akauma, kana mũndũ akahika agakĩenda kũnina mũndũ wake. Koguo nĩ wega rĩrĩa andũ maragetha kĩhonia nĩgetha magaikara marĩ andũ akenu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno we wanyitanĩra na ithuĩ, na thaa ici ngakĩona kĩhumo nĩ eharĩirie mũno mũno makĩria nĩgetha agĩtũtware matũũra-inĩ tũmenye magĩikaire atĩa. Koguo nĩ nyambe nengererie kĩhumo mwaro, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Kĩnengerie kĩhumo mwaro, ndũgacenjie mũtambo. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ kahinda kega rĩu tũgũkorwo tũgĩgĩcemania na nĩgetha tũthiĩ matũũra-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũgĩtirithio wega mũno makĩria. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ Non Sizi.